Bũrũri wa Kenya nĩ ũrathimitwo na mĩthemba ngũrani ya nyamũ cia gĩthaka iria cikaraga ndĩa-inĩ, mĩtitũ-inĩ na cikaro cia nyamũ iria ciandĩkithĩtio kĩwatho nĩ rũhonge rwa ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ, na mĩrũthi nĩ kĩmwe gĩa kĩgucĩrĩrio kĩa agendi Kenya. Thikũ nini thutha wa mĩrũthi ĩna kũragwo rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Amboseli, matũkũya ma aikari a itũra rĩa Nashipai kaunti-inĩ ya Kajiado macũngĩrĩirie ikuũ cia mĩrũthi ĩngĩ 6 ĩrĩa ĩtharĩkĩirwo na mahiga na ndotono thutha wa kwĩrĩkana kũraga mbũri 11 na ngui 1. Ndũmĩrĩri yao kũrĩ nyũmba cia mohoro, rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS nĩ rũcakaĩte ikuũ cia mĩrũthi ĩno na kwarĩra cikaro na aikari gwetha njĩra ya kũnina haranio ici. Kwa ihinda rĩu, aikari makoretwo magĩcakaya kwagagio nĩ nyamũ mwena ũyũ na gwĩtĩkia kĩhonia gĩa gũtũra mbere ya gwakĩrĩria kwa haranio cia andũ na nyamũ. Rũhonge rwa KWS rwĩranĩire gwetha kĩhonia gĩa gũtũra kũnina ndũgamano ici, kuona kũgerera ndũmĩrĩri yao thĩinĩ wa ciumia 2 mĩrũthi 10 nĩ ĩrĩkĩtie kũragwo, ĩna rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Amboseli na 6 itũra-inĩ rĩa Nashipai. Ndũmĩrĩri yao kũrĩ nyũmba cia mohoro, gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa kũrira nyamũ cia gĩthaka WWF nĩ gĩcakaĩte ikuũ ici, gĩkiuga kũragwo kwa mĩrũthi 10 ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe nĩ ũgwati mũnene kũrĩ bũrũri na makĩria rũhonge-inĩ rwa ũgendi. Rũhonge rũrũ rugĩte bũrũri ũtangĩhanyũka na gũtuithania thĩna ũyũ, bũrũri wa Kenya nĩ ũkũrwo nĩ mĩrũthi njiarwa-inĩ igũka. Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte nĩ kĩeha kuona bũrũri ũkĩũrwo nĩ nyamũ ici na njĩra ya kũragwo, ona bũrũri ũtahonetie nguraro cia igũtha rĩa ng'aragu ĩrĩa ĩracũngĩrĩria ikuũ cia nyamũ cia gĩthaka na mahiũ matanyihĩire mirioni 2.6 na kũrehera bũrũri hathara ya mbeca itanyihĩire birioni 226. Kũringana na gĩkundi gĩkĩ, harĩ bũrũri ũrĩa ũkuĩte mĩrũthi ĩtanyihĩire 2,500 nyanjara-inĩ ciaguo, ikuũ cia mĩrũthi 10 rũnyanjara-inĩ rwa Amboseli icorete ũgwati mũnene na bendera ndune kũrĩ bũrũri. Haranio cia andũ na nyamũ cia gĩthaka nĩ mũhĩnga wa mbere harĩ ũgendi, mũingĩ ũkĩũrio kũiyũkia rĩtana rĩa kũmenyerera nyamũ cia gĩthaka. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Ndwati.